Mwaria wa thirikari Cyrus Oguna thutha wa kuthurima waki wa wadi cia Kĩbĩrĩ-inĩ cia arwaru ma mũrimũ wa COVID-19 thibitari-inĩ wa Mwatate augĩte gatagatĩ-inĩ ga itugĩ nyanene cia thirikari ũgima wa mwĩrĩ nĩ wĩkĩrĩirwo nĩ thirikari nene ikiuga gũtigĩrĩra nĩ yandandũra thibitari itiganĩte na gũciambatĩria ikĩro nĩguo mũingĩ ũteithĩke. Serikali yetu imekuwa ni big four agenda ambapo ni katika ile hali ya kuweza kuchangia kwa ile tunasema Vision 2030 ambayo inania kwamba kufikia mwaka huo tutakuwa tumetoka katika ngazi moja hadi katika ngazi nyingine ya kimaendeleo ya jamii kwa ujumla. Sisi wogima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Taita Taveta ugĩte unyitanĩri wa mũingĩ na thirikari utumĩte makinya manene ma bata ũgũkinyũkio rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ni lazima tuweze kupeana credit where it is due. Waswahili wanasema mgala muwe na haki umpe. Maana pale pote ambapo tumetembelea tumeweza kuona yale mambo makuu ambayo yametendeka. Ni kupitia kwa ushirikiano ndiposa tunaweza kuyafikia yale yote ambayo tumeyatekeleza. Arigitani na tungati arwaru mugĩte rĩu nĩ mabũthĩirie mũrigo wa gũtũmaga arwaru thibitari-inĩ cia kũraya nĩguo kũthimwo makiuga ũndũ ũyũ ningĩ nĩ ũkũnyita itemi barĩ ona kũbanyũkia mĩtaratara ya ũrigitani kaunti-inĩ ĩno. Ushirikiano kufika hata sisi madaktari na pia wananchi wameweza kweli kupata zile benefits za kimatibabu. Mwaria wa thirikari okĩte gũkũ thutha wa president kwatha maobitha nene thirikari-inĩ kũthiũrũrũka matũũra-inĩ matiganĩte makĩthũrima mĩtaratara ya thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.